kũrũmĩrĩra makaya ma mũingĩ wa kaunti ya Narok igũrũ rĩgiĩ ũigĩrĩrĩki wa kambuni ya cukari ya Transmara harĩ gũthingatithia marĩa matũrigicĩirie. Rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ĩno nĩ rũcerete kĩganda-inĩ gĩkĩ. Basically what we came to see is in as much as we're welcoming the industries in our neighborhoods, we wanted also to see that they are environmentally friendly, and then issues that will not affect the livelihood of the residents and also the employees. Thutha wa gĩikaro na ũtongoria wa kaunti ya Narok, ũrũgamĩrĩri wa kĩganda gĩkĩ meranĩire gũthiĩ na mbere na gũthingata mawatho mothe ma marĩa matũrigicĩirie, makĩria ũmenyereri-inĩ wa njũĩ iria irĩ gũkuhĩ na kĩganda gĩkĩ. We are so keen to see on how they manage their waste, their affluents, and also the environmental hazards, especially the nearby rivers. That in this community, most of them, we get our water for our animals, water for drinking. Oho makiuga marĩ na mĩtambo ya gũthondeka macica maigwa, kũmatua irio cia mahiũ na indo ingĩ nĩguo kũhũthia mũrigo wa gĩko ũrĩa umaga kambuni-inĩ ĩno. Kambuni ĩno yugĩte nĩ ĩhotorete kũhe mawĩra mũingĩ wa matũũra maya na oho gũtwarithia biacara yao na ũbacĩrĩri gũtigĩrĩra ndũnang'etheria mũingĩ ũyũ ũgwati o wothe. We are happy that this company has actually employed close to 500 locals. They have also engaged on development initiative across the ward and across the sub-county. We've learned a lot from them and how they even help out with the community on the CSR component. Iganda nyingĩ bũrũri-inĩ ikoretwo igĩcangĩra harĩ gũthũkia marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.